Ĩno nĩ imwe ya thoko iria ikoragwo na namba nene ya onjoria ũndũ ũmwe na agũri mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, ona gũtuĩka ihinda-inĩ rĩrĩ namba ĩno ĩroneka gũthiĩ ĩcokete thĩ. Icera ritũ thoko-inĩ ĩno tũracemania na onjoria anini arĩa maratũtarĩria gĩtũmi kĩnene kĩa aruna ao kwaga gwĩkinyia kiumanĩte na nyongerera ya magoti marĩa mararĩhĩrwo indo itiganĩte, ndeto ĩrĩa marauga ĩkoretwo ĩkĩmatwara hathara amu ti agũri aingĩ marahota kũgũra thogora ũrĩa ũrĩ ho. Ngĩkorwo wakĩgĩra indo itirĩ narĩ irĩ, wacoka woka na wagũra mũrigo ndũracokania mbeca, ndũrakomba mbeca ũkongerera wĩra-inĩ, na wongerera wĩra-inĩ rĩ mbeca icio nĩitingĩcoka kuoneka. Ũguo ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda iritũ mũno makĩria. Amwe a onjoria maugĩte irio na matunda nĩ ikoretwo na hinya kuoneka, kuona mĩgũnda ya arĩmi ndĩkoretwo na magetha ma kũigana, na ũguo onjoria maracũngĩrĩrio gũthiĩ kũmatha indo icio kũndũ kũraya. Ũcũngĩrĩrio na harĩa nĩ mũtumia mũkũrũ nĩ wamwona, na indo ciake ciothe nĩ ngũrĩrĩru, irenda nginya ahũrwo njeki nĩ thirikari na mũingĩ nĩ ũremwo nĩ kũmũhũra njeki, thirikari na ĩkarema. Koguo aya othe mathite mainũkĩte. Ũrendia mũrigo ũkaga gũcokia nginya mbeca irio wagũrire nacio. Ũguo thoko itũ ĩna thĩna mũno wa mbeca. Ona gwĩka maũndũ maitũ nginya ma mĩciĩ marĩ ona hinya mũno makĩria. Tondũ ũngĩkĩgũra mũrigo ũgũre na goro ũcoke ũtuĩke wendia ndũnakĩona mbeca ciaku rĩ. Na biacara nĩ kwendia wone baida. No hatirĩ baida thĩinĩ wa mbeca iria tũrahũra. Hamwe noguo macakaĩte kuongerereka kwa marĩhi ma ngari iria imakuagĩra mĩrigo, na kĩrĩa mareka nĩ gũkuithia mĩrigo o mĩnini tu, ĩrĩa ningĩ marauga agũri matirahũgũkĩra kumana na thogora wa igũrũ. Nĩ bũrũri ũgĩkũra rĩ, nĩ sawa tũtirarega, no nĩ tũikĩtio mũno nĩ maica, tondũ rĩu maguta ngari ĩrĩa ndĩrokaga nayo ndĩrabocirwo kuongererwo 5,000 harĩ mbeca iria ndĩrarĩhaga. Nĩ gwatuĩka mbeca igakorwo mĩhuko rĩ, nĩta gũtũbora maratũbora na njĩra o yothe. Kaunti ĩgatũbora, thirikari nene ĩgatũbora, nayo bamĩrĩ nayo ĩgatũbora. Gũkĩrĩ ũguo onjoria aya maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũmũrĩka kerĩ mathogora ma maguta nĩguo gũteithĩrĩria kũgũithia ngarama ya indo nyingĩ cia mahũthĩro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.